Kameme TV. Ngatho muno murori wa Kameme TV ni guthii na mbere na kunyitanira na muthingi wa ruriri ni cia handa thaa mugwanja ni mathaa ma meroho ni ithaa rigare ukurehera Mohoro Gitau kuma matura ngurani na kuma bururi witu ni njitagwo Ndung'u wa Mburu nake mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Mwihaki wa Kimathi. Mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ni ainoneire njung'wa na murunawe wa NASA Raila Odinga umothe wa afisine yake ya Harambee House. Akiaria thutha wa mucemanio ucio mutongoria wa bururi ni auga ati atongoria no nginyagia makorwo makinyitana kurehe urumwe bururi-ini mate kurora mwena wa uteti uria manyitaga mbaru. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akinyita mbaru miario iyo auga ihinda ni ikinyuria atongoria guikara thi na kunina ndũgamano gatagati kao. Ni augite ati no nginyagia atongoria manyitane hari kurehe kihonia kia ndũgamano iria ciumanaga na kiuteti. Ladies and gentlemen of the press and fellow Kenyans, in the life of any nation, a time comes when the people and their leaders must audit the progress made towards the attainment of the goals and prayers laid out at the founding of the nation. Abraham Lincoln said, and I quote, "If we could first know where we are and whither we are tending, we could then better judge what to do and how to do it." When such time comes, the leaders entrusted to secure the goals, in our case, justice, unity, peace, liberty and prosperity for all, have a duty to reflect on their performance in the search for these hallowed goals. Such a time has come for Kenya. 54 years into independence, we are challenged to audit our progress towards the ideals for which our fathers fought to establish a free and independent country, and for which many of our compatriots died. We, the leaders, are equally summoned to reflect on our performance toward the achievement of our nation's aspirations. This audit and introspection has been a long time coming. Throughout our independence history, we have had doubts on how we have conducted our affairs in the face of growing divide along ethnic, religious, and political lines. Regrettably, we have responded to our challenges by mostly running away from them. We have moved from year to year, election to election, never pausing to deal with the challenges that our diversity was always going to pose to our efforts to create a prosperous and a united nation. Consequently, the ties that bind us are today under the severest of stress. Our diversity appears destined
to be a curse to ourselves today and to our children tomorrow. In the past, you have given a lot of attention to institutional reforms in the hope that this could lift us to the next level of nationhood and make us a blessed land. 7.5 years ago, we gave to ourselves a new constitution. We put our faith in it as the instrument to revolutionize our nation. In this way and many other ways, we created some of the best hardware any country has ever possessed to engineer their affairs. We must be courageous enough to admit that it has not worked. It has failed because we are yet to upgrade our software. We have been pouring new wine into old wineskins. The gospel tells us that new wine needs new wineskins. The time has come for us to confront and resolve our differences. These differences are becoming too entrenched. No two Kenyans agree on the origins of the differences and what they portend. Millions of our children continue to be born and married into these differences. People are dying out of these differences. Many of these differences are already well entrenched in the third generation of Kenyans that are currently leaking into the fourth generation in primary. Tucunga muhera ni undu wa thina ucio wa mitambo twakorwo tukigia naguo no ukoretwo ugithikiriria mutongoria wa mung'ethaniro kana mutongoria wa ngwataniro ya NASA Raila Odinga uria wakorwo uria ukoretwo mari mucamanio na mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta kuria manyitanira na makorwo makiuga ati ni megukorwo makiruta wira hamwe nigetha makorwo magitwarithia bururi witu na mbere na nigetha marehe urumwe thiini wa bururi thutha wa ithurano iria ciakoretwo ciatũranĩtie bũrũri ũyũ maita merĩ. Nĩ tũrenda kũnyitanĩra nake Dan Kariuki ũrĩa wĩ Harambee House nĩgetha akorwo agĩtwerethera ũritũ wa mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩkũ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mburu nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩũra mwenda wa studio tũgũkũgwo afisi ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ndagika cigana ona ciakorwo cikihituka twagikorwo tukiona ndeto tutekwirigireire kana andu aingi matekwirigireire ati ni gukorwo ikihanika twakorwo tukiona mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga magicamania na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uhoro uria utekoretwo wirigireiro ni andu aingi na wagikorwo ari uhoro wa hinahi na thiini wa mucemanio ucio wao maiko makiariria maundu matiganite na thutha wa kwariria maundu macio makorwo makiariria bururi marieri mutongoria wa uregani hamwe na mutongoria wa bururi acio ri makiariria bururi makitariria maundu maria makorwo magitikiraniria mucamanini ucio mauma naguo ari ndeto nene muno tondu ni urakimenya mundu agwitwo Mburu na mwiroreri wa Kameme TV otore wikoretwo kuhana kuma hindi ria twagikoyo na kithurano kia tariki 8 mweri wa August mwaka uhitukite na tugikona githurano kingi kia mweri 26 mweri wa October kuma hindi iyo tutikikoretwo tukihota kana tutihotete gukorwo tukiona atongoria ya makiaraniria muno na njira ria makoretwo makiaraniria koretwo ya goikaniria ciugo makirana we wagio gwiko we ndureko no umuthi twagiko tukiona makinyitanira mako magitutariria wega maundu maria mako makiaririria na undu umwe makoro makiaririria ni gutwara bururi uyu na mbere mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni wagikorwo agithoma statement iria magikorwo makiguithaniria auga thiini wa miaka 55 tukoretwo nayo ta bururi kuma ria
korirwo tukianjia gukorwo tukitawa ithuĩ enyewe thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 55 hingo ciothe tukoretwo na gĩthurano tukoretwo na njatũkano ĩkoretwo ĩkĩonekana na magĩkorwo makiuga atĩ marenda gũtigĩrĩra nĩ macenjia ũhoro ũyũ wa njatũkano ĩno gũtigĩrĩra atĩ hingo ciothe twakorwo na gĩthurano hingo ciothe twakorwo tukĩrĩkia na gĩthurano tutirĩ na njatũkano ĩyo na nĩkĩo magĩkorwo makĩnyitanĩra ũndũ ũmwe twakorwo tuona na ũrĩa bũrũri wagĩkorwo ũkĩonania atĩ haha makiaria marĩ erĩ hatiuma na mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũngĩ oro ũngĩ wothe tutinakĩona Musalia Mudavadi tutinona Kalonzo Musyoka tutinona Moses Wetangula o hamwe na mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari tutinona nyinyi wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Deputy President William Ruto tutinakorwo tukĩmuona koguo nĩ kuonania atongoria aya erĩ nĩo makorwo makĩnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitana o enyewe nĩgetha manyitithanie bũrũri tondũ othe makoretwo makĩrorerwo nĩ thĩ ng'ima o hamwe na bũrũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmanyitithania na ngĩrĩkia ngwĩre atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makorwo makĩiguithanĩria atĩ nĩ megũkorwo makĩthondeka gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa makorwo makĩaranĩria nĩ makorwo makĩhingio na gĩkundi kĩu gĩgũkorwo na wabici na nĩ gũkorwo na advisors arĩa marĩkoragwo makĩ-advise andũ erĩ na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩkundi kĩu nĩ gĩakorwo gĩgĩthondekwo nĩ makĩkorwo makĩnengera Ambassador Martin Kimani na Paul Mwangi gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona gĩkundi kĩu nĩ gĩathondekwo na nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio thikũ ciũkĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona ũhoro ũcio nĩ wathiĩ na mbere na magĩkorwo makiuga o erĩ nĩ a Kenya megũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wathonga na mbere. Mbũrũ macio no mamwe marĩa makorwo makĩarĩrĩrio gũkũ na koguo nĩ kuonania ũrugarĩ ũrĩa ũrarĩ kuo wa gĩsiasa nĩ wakorwo ũkĩnyihanyiha kana nĩ wakorwo ũgĩthiĩ thĩ hanini gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ wanyitana hamwe na koguo nĩ ingiuga nĩ ũhoro mwerũ biũ na nĩ history gũkorwo ĩkĩandĩkwo mabuku-inĩ atĩ mũthenya ũmwe mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ũregani nĩ manyitanĩire makiuga atĩ matikwenda kuona bũrũri ũyũ ũgĩcoka na thutha. Kũrĩ we Mburu. Ngatho nyingĩ mũno Daniel Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera tuone mũno mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũgũkorwo ũkĩnyitithania bũrũri na njĩra ĩrĩkũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩona tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũno tuone mũtaratara ũyũ megũkorwo makĩambĩka ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tũthiĩ na mbere na Mohoro Gitau. Magavana matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩa kũnyihanyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ thirikari cia kaunti. Kũringana na gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njoki, kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ti kĩiganu kũrĩha mĩcara na gũtwarithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Gavana ũyũ araragia hĩndĩ ĩrĩa araheanaga mbegũ cia kũhanda kũrĩ makĩria ma arĩmi 20,000 kaunti-inĩ ĩyo. Gathoni wa Ng'ang'a ena riboti ĩyo makĩria. Igeria rĩa thirikari nene kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene nĩ magavana a kaunti itiganĩte. Gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njoki nĩ augĩte wona mbeca icio cianyihanyihio kwĩna ũhotekeku wa gũcokia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na thutha. Ile yetu ya county inakuanga only between 15 and 32%. Hiyo ingine mingi inabaki Nairobi ya kutengeza reli, ya kutengeza barabara huko Nairobi na kufanya vitu vingine. Hiyo ikato hiyo pesa itapatikana huko mbele, lakini ya county isuguzwe kwa sababu ikuguzwa umeguza wananchi. Mũthomi nĩ orĩtie thirikari nene yambe ĩrũgamie tabarĩra nene iria irathiĩ na mbere akiuga honge ta cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na ũgitĩri citiagĩrĩirwo nĩ kũnyihĩrio kĩgĩna. Hawezi kupunguza mambo ya maji useme wananchi wakae bila maji watakufa. Gavana ũyũ araragia hĩndĩ ya kũheana mbegũ cia kũhanda kũrĩ arĩmi makĩria ma 2,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Muthenya ũmwe tu thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia watho ũkoniĩ wendia wa njohi ene irabu rĩu nĩ maugĩte matigũtĩĩa watho ũyũ kuona atĩ matikoretwo makĩruta wĩra ũyũ mũgarũ na watho. Gavana Waititũ ararutire watho irabu ciothe gũkorwo ikĩhingwo kuma mũthenya wa ira.
Munene wa igoti ria Kiambu Joel Ngugi ni arugamitie watho uria urarutitwo ni gavana wa kaunti no Ferdinand Waititu wa kuhinga irabu nginyagia cira uria wandikithitio igoti-ini uthikiririo. Gukiri uguo ene irabu ni maugite matigwitikiria mawira mao kuhingwo kuona matikoretwo makiruta wira uyu mugaru na watho. He is against the national law. Kwanza hata ni kama hana crew ya kile kitu anafaa kuwa anafanya kwa ofisi. National law article 10 of the constitution inasema vizuri ya kwamba Kenya itagavaniwa na the rule of law. Si rule ya kwenda kwa redio kutangaza nimefunga hiki. Ati umesaini sheria jana na unataka ikue sheria leo na haijaweza kupublishiwa katika Kenya Gazette from immediate to immediate. Hakuna verbal law, hakuna verbal order na alete hao majagiri wake ametayarisha na sisi tutamenyana na wao. Hata angefanya hivi, aende aongee na hao watu wa KEBS, waje Kiambu County, waangalie ni pombe gani yenye si mzuri. Lakini sio kusema anaenda ati anachukua watu wake waenda kwa bar wavuje bar. Manze, kwani sisi ni biashara, wana biashara kama hao wengine. Tuko na loans kwa bank. Tuna service loans kwa bank. Tuko na mambo mingi tunafanya. Kama tukifunga makazi zetu, tutaenda wapi? Tutasomesha? Hatutasomesha? Tutakula nini? Wona watho uyu ukonie wendia wa njohi wekirwo kirore, ene irabu marabatarania kweruhia marua mao weru kuhitukira kamiti ikonie maundu ma njohi thiini wa kaunti, kuria ningi muingi utanyitwo kuruta mawoni maguo iguru rigie uheani wa marua ma wendia wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thirikari ya kaunti ya Kitui ni yambĩrĩirie mũtaratara wa thikũ ithatũ wa gũtara aruti wĩra a kaunti iyo, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na aruti wĩra wa moko aingĩ gũkĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Gũtarwo kwa aruti wĩra aya gũkĩte rĩrĩ kũrerĩkana atĩ kũrĩ na aruti wĩra a maigĩrĩra kaunti-inĩ iyo. Ni mũtaratara wa gũthũrima na gũtara aruti wĩra thirikari ya kaunti ya Kitui, itanya-inĩ rĩa kweheria aruti wĩra a maigĩrĩra arĩa mangĩkorwo makĩruta wĩra kaunti-inĩ iyo. Akĩrugũria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio icigo-inĩ kenda cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno, gavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu nĩ araugire ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia kũrehe ũgacĩru mĩrutĩre-inĩ ya wĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ngilu oigĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia thirikari ya kaunti kwambatĩria ikĩro aruti wĩra arĩa marutĩte wĩra ũrakũrĩkana na arĩa marutĩte wĩra ministry-inĩ itiganĩte kwa ihinda iraya. Gũtarwo kwa aruti wĩra gũkoragwo arĩ ikinya rĩmwe rĩa kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Gathogo. Turenda guthie kuria kiharo kinene kia Jomo Kenyatta kia ndege kuria Secretary wa State wa bururi wa America Rex Tillerson akoretwo aerĩgĩrĩirwo gukorwo agikinyia guku muthenya wa umuthi thiini wa icera riake ria gicigo kia Africa. Na mũndĩki witũ wa mohoro Maura wa Gunya kuria kiharo-inĩ Sheba etereire gutwira maundu maria twirigirire gukorwo tukigwa kuma ku mundu gwitwo Tillerson. Tatwire etereire Gunya na maundu mariko hihi Rex Tillerson erigirire gukorwo akiariria thirikari aingira bururi-inĩ muthenya wa umuthi. Thank you muno Ndungu wa Mburu na toguo wakorwo kiuga nĩ atĩ tuthiĩte na mbere gukorwo twambĩte hema kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kĩrĩa gĩgũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na toguo wakorwo kiuga atĩ minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa America nĩwe Rex Tillerson nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ, kũrĩa ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku nĩ atĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtabania mĩario na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, na mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri megiĩ Kenya na bũrũri wa America nĩ ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩkorwo makĩnyitanĩra makĩria kũhũrana na itoi cia wĩkinaĩ, ũkĩririkana Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩtana na itoi cia Al-Shabab kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo ũritũ makĩria harĩ mĩario gatagatĩ ka erĩ aya. Na angĩkũririkania nĩ atĩ mĩario kũringana na mĩario ya mũthenya wa ira hau ya minister wa maũndũ ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ambassador Monica Juma nĩ akorirwo akĩhutia maũndũ maya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabanio gatagatĩ ka Tillerson na President Kenyatta, na angĩkuongerera nĩ atĩ ũrũmwe na ũnyitanĩri na njĩra cia kĩwonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na America nĩ ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrongorerio makĩria mabũrũri
mabũrũri maya merĩ ũkĩririkana atĩ bũrũri wa Amerika ica-inĩ ikuhĩ nĩ wĩrĩga kũhingũra thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nginya mũciĩ-inĩ wa New York. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya mamwe marĩa maerĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgacĩrithio gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na US hamwe na mangĩ maingĩ. Na ngĩkũmenyithia nĩ atĩ Tillerson egũkorwo agĩkinyia gũkũ na mathaa-inĩ ma mĩaraho tũgũkoretwo gĩkũmenyithia hau kabere, kuona atĩ mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩambĩrĩria icera rĩake gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kũrĩa arakorirwo akĩambĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa kũrĩa Ethiopia, na arakorwo agĩtabania mĩario na mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩyo AU Musa Faki Mahamat. Na kuma bũrũri wa Ethiopia nĩguo egũkorwo agĩkinyia gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kũrĩa egũkorwo agĩikara gũkũ gwa ihinda rĩa thikũ ithano, gũkorwo akĩaranĩria mũtongoria wa bũrũri na hamwe na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo mabangĩtwo harĩ icera rĩrĩ rĩake gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Na kuma gũkũ Kenya, Tillerson nĩ gũkorwo agĩcera mabũrũri mangĩ matatũ ma Afrika marĩa nĩ hamwe na Chad, Djibouti ũndũ ũmwe na Nigeria. Mburu ngĩgũcokia studio-inĩ ngakũmenyithia atĩ tũgũkorwo tũthiĩte na mbere gũkorwo twambĩte hema itũ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa JKIA nginyagia rĩrĩa Tillerson egũkorwo agĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ tũkũmenyithia maũndũ ũrĩa mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka. Mburu. Gatho nyingĩ mũno Maura wa Gunya nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona mũndũ gwĩtwo Rex Tillerson agĩkinya, na tũkorwo tũgĩeterera kũigua maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩarĩrĩria na mũtongoria wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Kenya na America mangĩkorwo mabũrũri maya merĩ mangĩkorwo makĩrutithania wĩra. Reke twarie cia arutani na arutani 31 a ECD na arĩa makoretwo magĩthomithia kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ matigithĩtio wĩra thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kwanĩrĩra werũ mĩeke ya mawĩra macio. Maabitha anene a kaunti maugĩte maroire ikinya rĩrĩ tondũ aingĩ a arutani aya matirakinyanĩrĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Makiria ma arutani 50 a natharĩ kuma kaunti ya Tharaka Nithi rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩra thutha wa kaunti ĩno gũtangatha werũ mĩeke ya mawĩra macio. Kũrerĩkana atĩ arutani aya marabutirwo thutha wa kwĩrĩkana matikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo magĩthomithia natharĩ. Ihinda-inĩ o rĩu arutani angĩ erũ nĩ marathũrimirwo, ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ nĩ ũrekĩrĩirwo njika, gũgĩtuĩka ndũrarĩ na ũma na waragania, ũndũ ũrĩa minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno areganĩte naguo. Tukafanya mahojiano ama interviews in the zonal levels where mwalimu mkuu alikuwa na board members wawili walikuwa, na kulikuwa na scorecard ambayo ilikuwa ni 100%. Sasa mtu alikuwa anaenda, mwalimu alikuwa anaenda anapeleka makaratasi yake ama stakabadhi zake zinaangaliwa na panelist mpaka anawekewa marks. Ibrahim augĩte aingĩ arĩa marateta mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere ũndũ ũrĩa wagũmĩirwo nĩ ungumania mũnene, akiuga gũtirĩ mũndũ ũtanaheo mweke wa kũigana. Kaunti ĩno ĩranĩire werũ mĩeke 450 ma arutani a ECD. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ndung'u wa Mũngai. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Matthew Lempukel araire ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki ona thengia ya gũkorwo arekereirio na bodi nĩ igoti mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Lempukel arakinyĩtio igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono mũthenya wa gatatũ na aretereire o nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo kũmenya kana nĩ mekũmũrekereria na bodi, ũndũ ũrĩa ũrekururirie o nginyagia mathaa ma igoti gũcoka gũthira. Ũhoro makĩria wĩna Wanjiru wa Njũgũna. Kũraratherwo kwa Lempukel kũrokire thutha wa mũcirithania Evanson Ngigĩ kũregana nĩ ihoya rĩa wakiri wake William Bononga rĩa kũmũrekereria akiuga nĩ ikarĩte thero makĩria ma mathaa 24 atakinyĩtio igoti-inĩ. Lempukel athitangĩtwo na ihĩtia rĩa gũcogera rũrĩrĩ rwa Apokot na Samburu, akĩmoria manyitane nĩguo merĩhĩrie kũrĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩnyita amwe ao na thutha ũcio makaga kuonekana. We do object to him being granted the... Ona kũrĩ ũguo Lempukel nĩ araregania na thitango icio na rũcira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 30 mweri ũyũ. The court proceeds to issue bond on the following terms that the accused shall execute a bond of 250,000 with one surety of a similar amount, and then in the alternative he shall deposit a cash bail of 100,000. Lempukel athitangĩtwo na thitango ithatũ cia ũcogeri hamwe na thitango ĩngĩ ya kũhithũkĩra mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa Laikipia ya mũhuro Sarah Lekorere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.
Naho niho tũgũtirĩhĩra Mohoro Gitau muthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mburu. Gĩa na weekend njega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Mwĩhaki wa Kĩmathi. Ngai enda tuonane muthenya wa mwambĩrĩrio rĩkĩrana.